Oyo ngi mwana wakwa ndainamukaga akua athiaga inamirire oguo tondu ndari ahote kuinamuka niguo ndamurire niki akinjira mami ni ndiraigua ruo muno ngimuria niki nie no ruo agiikara thiko ithatu atari ainamuka athiaga inamirire riu thiko ya gatatu niguo twerirwo tuinuke nake nie ndainukire na mwana na magithie na nyina thutha wa guikara thiko ithano muiretu wakwa alifura tumbo tondu ni akayaga muno tumbo ikafura akihura thimu akinjira mami ni nda no kuibera ibana ndiramenya niki ngimwira ngicoka okuo ni ndacokire thibitari ngikora ndagitari mwa maternity ngimuria na tondu mwana arahereirwo guku kairetu gako karahereirwo guku mwana ri ingika atia na mwana wakwa no kuibara iba akinjira immediately wagirirwo mucokie ninge mera au matiramenya kana ni thina na no ni akayaga muno nda tukimucokia guku after guka ni ndakinyire guku tha thita njetereire ndagitari wa thieta ndagitari ucio tukimwetera ari okou oria kuga mbe ahudumire tumaga onaga muiretu wakwa tha cigana 11 aya after kumuona ri athi amuthima ri akimuhihinya nda akigwa ni nyimbu amwiria nie ndingehota niguo atwirire after kwiro ndungihota ri tukiro tumutware ruro tutinaheo ambulance tutinaheo kitwarirwo o tuthie ruro akiandika karatathi kanini niguo twathire ruro Rosi rapasi ni muthuri wa Charles Karanja twina ciana igiri kamwe ni kau gakuru ni ka miaka 7 kau kangi ni ka miaka 2 na mieri no nyende tu thibitari no igie na uigiririki gitumi ona guku kaunti no ya Murang'a kuri atongoria makoragwo kuo ni kuri maitu wa kaunti ni kuri governor na ni kuri MP na ni magiriire gukorwo ona makiruta wira na uigiririki gitumi hindire tumaheaga kura moka nginya guku micini gwitu gutuhoya kura koguo ni magiriire gukorwo makimenya mundu wira uria thureiirwo kana ni arauruta na njira ira yagiriire thibitari o he hindi twatwarire mami uyu urona haha last year tukimutwara gwi kindu thaa 9 cia utuku na mami igikinya nginya thaa 6 atari aratungatwo cia muthenya uyu ungi nie ndaumire nginya Nairobi ngiuka ngikora mami hau ndari aratungatwo tugitinda hau twetereire ndagitari munene na ne mutumia mukuru ndagika ya muico riria collapse nie ne ndaugire mbu yari nene muno yarutire andu kigumo mageikuruka na twaragwa ndagitari ndari kuo tweterere oke no riria ndaugire mbu ndagitari ni onekire na riria ndagitari okire anjiriirie guturia terere ni ari aringika ni ari agwa na mutwarira murwaru thibitari kwe ndagitari amuteithie kana ni tiguo no angikora ndagitari oka gukuria na ni mumutwarira na nginya ni mwandikire ni resort ciothe ni thime etereirwe ati no guka guthoma resort ni okire akirora mami na maitho guo agitwira ati ni aguthwo ni stroke mutumia no ona tena stroke agitwira eterera ambulance ndiraba ambulance ndari kuo ni aguthwo ni stroke tugeikara hau tukinina ta ndagika 30 mami agiukira tukimugira ringi ndagitari ngimuria ka stroke mundu okiraga mami agiukira na akianjia kwaria agitwira na mutiguthie na ambulance Murang'a thie mwethe taxi thibitari ria twinayo thiini wa Kigumo the only level 4 hospital in Kigumo constituency nituiguite mathina maingi muno marizetwo ni aciari aitu kuma maternity andu guthinjagwo magatigwo idonda kuma andu gukwira raini-ini and we want to pinpoint it very clearly tondu nituraigua nginya ndagitari uthinjanaga maternity ni murebi aroka akanyua agacoka agathie guthinja atumia turahe atongoria aitu a very stern warning na ithuĩ turamahe wiki imwe guku nikuo twina chair wa health committee Sabina Wanjiru Wachege twina mubunge twina governor twina CAS we have CSs twina PA wa governor atongoria yothe aitu manyitane moke maturorere thibitari no ito ya Kigumo ni thibitari na mathina maingi he mwanake urakwiriire raini-ini Sunday last week he muthuri wakwiriire raini-ini atumia ringi me ward maragwa na Murang'a me ward ni undu wa mathina ma guthinjwo na mathina mau mothe maraimanite kuma thibitari ya Kigumo koguo atongoria tumanyitane maturehere andu qualified tutingihota kuoperatirwo ni arefi thiini wa thibitari na ithuĩ twita residents ni tukwiyumiria na aciari tu ni tukumira nao tuke niguo thirikari igituigua ngikorwo guo niguo mara